Mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ arĩ thaa inya na ndagĩka 45, tũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ ciĩhanda thaa inya na ndagĩka 45 nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Tony B, na arĩ thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Nĩ tũkũmenyana nake na tũkĩigue karũgano gake ka ũini, tũigue harĩa ambĩrĩirie nginya hau akinyĩte. Na nĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Karũgano ga Tony kahana atĩa? Tondũ e haha nĩ tũgũkorwo tũkĩmũria. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ĩno nĩ tabarĩra ĩtagwo Gũkenga Kenga, ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Reke tũnyite ũgeni mũgeni witũ nĩgetha atũgeithie na thutha ũcio tũkĩmũmenye makĩria. Tony, nĩ wageithĩka? Karibu sana gũkũ Waikũ TV. Thank you mũno. Niĩ ndakena tondũ wa kũnjerera na gũgĩũka ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thank you mũno. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Ũrakarĩte. Nĩguo. Eh, ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nakũgeithia. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Anthony Kogi, na mũthuri wĩtagwo Mũcai, na mũtumia wĩtagwo Jane Nduta. No rĩtwa rĩa ũcanii ngetwo Tony B. Yes. Tony B, hihi ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩtagwo Kaĩro. Kaĩro. Mũrang'a. Wĩ Mũrang'a County? Yes. Handũ hetagwo Kĩru. Kĩru. Ah, matũra mau nĩ ngũmona. Yes, nĩkuo ndereirwo. Ngaciarĩrwo kũu, ngarererwo kũu na ngathomera kũu. Yeah. Na tondũ tũngiuga kĩrĩa gĩtũmĩte ũke gũkũ mũno kana kĩrĩa gĩgũtemeire njĩra ya gũka gũkũ Waĩgũ TV nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini. Eh, kĩheo gĩkĩ kĩambĩrĩirie wĩ kũrĩa Kaĩro kana kĩheo gĩkĩ kĩrakũranirwo kana ũragĩkũranire wĩ gũkũ Nairobi? Kĩheo gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũrĩa Kaĩro. Tondũ ona ndĩ mũnini ndathiaga CA. Ndereirwo Catholic. Ndereirwo Catholic, ndereirwo Catholic. He gĩkundi gĩtagwo Catholic Action. Ndathiaga ngaina. Ndathiĩ high school, ngĩtuĩka mũnene wakĩo, nĩ ndainithagia. Koguo nĩ kĩheo ngoretwo ndĩ nakĩo. Na ngakĩona nĩ wega ndĩkĩrĩmĩre, nĩguo ndikanakĩũrio kĩũria. Ĩĩ. Na njiguaga kana Catholic, tondũ ona niĩ nakuo ndaimĩte rĩ, Catholic ũgĩthoma kuo nĩ raithi mũno gũtuĩka mũkwaya na nĩ raithi mũno gũtuĩka kũmenya mĩgambo yaku. Hihi we kaũndũ kau nĩko ũngiuga gatũmire ũmenye mũgambo waku? Yes, tondũ ndarĩkia kinya high school na college, nĩ ndandĩkirwo mwena wa Eastleigh na ndaikara na my brother. Thank you very much, my brother. Etagwo Charles. Na nĩ mũkwaya. Makandara Catholic Church. Nĩ anyitire guoko. Kĩnjĩra rĩu tũingĩre kwaya. Na tondũ nĩ nyonaga wĩ kĩheo gĩa kũina rĩ, ũkawambie nĩguo ũmenye kinya mũgambo waku. Ndanjoinire kwaya. Na ngĩkora mwarimũ etagwo Nyaga. Na akĩnĩ train to be who I am. Aha. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwaya ya kũrĩa Makandara. Makandara Catholic. Nĩ nyinĩte mũno nayo. Na nĩyo yathondekire mũgambo. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩikarĩte mũno itekũina ndarĩkia high school. No rĩu ndacoka kanitha, rĩu ngĩ trainwo kũina harĩa kwa-inĩ, mũgambo ũgĩcoka. Nĩguo. Na ngĩ realize nĩ wega. Thondeke na nĩmĩre kĩheo gĩkĩ. Nĩguo. No nĩho ndakenire ngĩandĩka nyĩmbo ciakwa. Okay, my your brother nĩ nĩ akũnyita guoko na agũtwara na watuĩka wa kwaya kũrĩa Makandara. Yes. Rĩu ikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũmenye atĩ we no ũhote gũtunga ciaku rĩu ũtige kũina o cia kwaya? Okay, nĩ kahinda ka mwaka mũgima. Nĩrĩo ndaiguire mũgambo nĩ wacoka ũndũ ingĩthiĩ studio na ndute rwĩmbo. Na ngĩra mwarimũ na akĩambia kũni train kahora kahora. O mwarimũ ũcio wa kwaya? Ĩĩ. Na ngĩigua mũgambo nĩ wagĩrĩra, nĩguo ndandĩkaga. Kũrĩ imwe ndandĩkĩte nginya ndĩ high school. Na ngathiĩ nginya River Road, no hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na knowledge ya production ya music. Na ngĩte mbeca nyingĩ mũno. No mũthenya ũmwe, no ihinda rĩa Ngai rĩakinya, rĩakinya, nĩndacemanirie na mũini ũmwe hau Simba Center, na akĩhe namba, akĩnjĩra he producer ũngĩgũthondekera nyĩmbo handũ ha ũtũre ũteaga mbeca ciaku, nĩ ngũgũtwara he producer. Na hĩndĩ ĩyo mũgambo nĩ mwega biũ. Coka ngĩikara ta mĩeri 3 ngĩmũhũrĩra, ĩyo ndebanga, ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra okorwo nĩ webanga rĩ, tũcemanie tũtware studio. Nĩguo. Ah, harĩ ha mbere rĩ, hihi nĩ atĩa gwathiĩte nĩgetha Ũrute mbeca ciaku, kaĩ wathire kũrĩha mũndũ ũtoĩ kana nĩ atĩa? Okay, ndĩiguaga Simba Center kwĩ production njega ya music. Rĩu ndathiĩ hau thĩ, ngĩe na knowledge njega ũrĩa gũthiagwo studio na kĩ na kĩ. Ndakorire anake maikarĩte hau thĩ, ngĩkĩmoria nĩ haingĩona studio ya music. Ũmwe nĩ anjoire, akĩnjĩra oka nĩguo ũtwara studio, akĩndwara studio ĩngĩ yarĩ kũu igũrũ. Na ndaingĩra studio rĩ, ngĩkĩmoria nĩ nyĩmbo irĩkũ mũhũrĩte, tondũ ndĩrenda gũkĩhũrĩra rwĩmbo wega, rwĩmbo ingĩtwara studio. Na rwĩmbo ahũrĩra ndiakenire. Ndĩo nĩ ndĩhĩte mbeca. Ndamwĩra rũtinangenia, nĩ anjarĩirie ũru na ngĩigua ndacoka thĩ mũno. Na ngĩona ta ngũkua ngoro, no Ngai akĩnĩmĩra rĩngĩ na akĩnjĩra ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere. Ngĩthiĩ harĩ ũngĩ, ngĩnjĩra nĩ athaka live, tũcemanie mũthenya mũna. Nyambe ndĩmũtũmĩre 10,000. Ndiarĩ na knowledge ĩyo, no ũrĩa ũngĩ trust mũndũ. Mũthenya ũcio wakinya cikĩũra, akĩthiĩ off na agĩthiĩ off. Wate cia mbere wacemania na ũngĩ, Yes. akwĩra nĩ egũgũthakĩra wega na kwanza egũgũthakĩra live, na wamũhe 10,000, 10,000. nĩ acoka aga. Atuĩka off mũthenya ũrĩa twacemania. Na ndakuonetie studio yake. Ndanyonetie studio. Rĩu nĩ ũgũkua ngoro uge ũigue ta ũtakaina? Rĩu ndauma hau, tondũ ndakinyire Simba Center ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩigua e off. Nĩrĩo ndathire ngĩtuĩka stranded hau. Ngĩona mũini athondeka CD. Nĩ ndamuonaga. Ngĩmũria nyĩmbo ici ciaku ũhũragĩra? Nĩ aheire namba, akĩnjĩra tondũ ndĩ busy thaa ici, thiĩ ũhũrĩre baadaye. Na mũini ũcio arĩ trust worthy, na tũkĩarangia, tũgĩcemania nake, na agĩkĩnyonia njĩra nginya hau. Ah, rĩu nĩ atĩa gwathire nĩgetha wĩhoke atĩ mũini ũyũ wona rĩ, ndegũgwĩka o ta ũrĩa wekirwo rita rĩa mbere na rĩa kerĩ? Kaũndũ kamwe ndaugire, ndigatũmĩra mũndũ mbeca rĩngĩ na ndikamũhe ithiĩte kinya studio na tũkaria na producer. Nĩguo. Rĩu ndakĩmwĩrire okorwo nĩ cia maguta rĩ, nĩ ngũka ũnjoe tũthiĩ petrol station, ngwĩkĩre ngari yaku maguta, ũndware. Na agĩgĩka o ũguo. Rĩu ngĩona nĩ mũndũ transparent, tũgĩthiĩ akĩndwara studio, ngĩkora na producer, na akĩnjĩra ũrĩa gwĩthiaga. Rĩu niĩ mbeca ciakwa ndarutire ngĩrĩha producer direct. Na rĩu no ndona njĩra yakinya kũrĩa studio. Kũu nĩkuo ndathiaga. Aha, nĩgetha tũkorwo tũkĩhũmũka na rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Nĩ Ngakena rĩ, andũ marakwĩra karibu sana. Agnes Ihigaiga, karibu sana. Thank you. Na wĩkuo biũ na wĩ smart. Thank you mũno, Agnes. Haya, he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Triple M Mũraya, anjĩra ngũgeithie mũno. Nagĩtheka. Aiga nĩ akũĩ. Thank you mũno, Triple M. Haya, na kũrĩ andũ aingĩ mũno marandũmĩra ndũmĩrĩri iria ngũkorwo ngĩcithoma ciyũrĩte haha, no mbere ndaya rĩ, he rwĩmbo ngwendaga, he rwĩmbo ngwenda twambe tũthiĩ break naruo. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Nĩ Ngakena. Rwĩmbo rũrũ warũinire rĩ? Ndarũinire 2018. 2018. Yes, kĩroko ndokĩra. Ndarĩ mũrwaru. No ngĩona ndigũthiĩ thibitarĩ. Ihoya rĩ hinya gũkĩra ndawa. Na ngomete ũguo, ngĩtwara mwana cukuru, oyo nĩ ngari ya cukuru. Nĩrĩo rwĩmbo rũu rwokire. Ngĩona ti itherũ, ti ndĩgitagĩra, nĩ Ngai. Hau nĩho rwĩmbo rũu rwokire, ngĩoya Bibilia, ngĩruta Bibilia-inĩ. Na rũkĩngenia mũno. Rwĩtagwo Nĩ Ngakena, rũinĩtwo nĩ mũgeni wakwa wĩtagwo Tony B, na nĩ rwĩmbo rwega mũno. Nĩguo mũndũ ũretwo Magi Mũriũki araiga atĩ nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu mũno. Ah, haha he mũndũ ũretwo Njũgũna wa Ruthuri, e kũrĩa Ruthuri Avenue, akaiga ndĩ mĩtambo-inĩ na show ĩkuo mũno, akanjĩra ngũgeithie mũno. Nagĩtheka. Ah, he mũndũ ũretwo Peter Mũirũ, akaiga e mĩtambo-inĩ mũno, ngeithĩria mũgeni. Ah, mũndũ gwĩtwo Charles Kĩbogo Mũkũrinũ, ũrĩa wĩinĩte Mũcuba wa Ngai. Kĩbogo ndũĩ ainaga nyĩmbo citũkenagia mũno. Ah, aiga e mĩtambo-inĩ, Agĩkũyũ TV, akanjĩra geithia mũini ũcio mũno. Ndagĩtheka mũno. Ah, Kĩbogo nĩ mwega mũno, nĩ twarĩ nake haha last week na agĩkenia andũ mũno. Aya, mũndũ gwĩtwo Njeri wa Nyamĩtĩ nĩ akũgeithia, Irũngũ nake nĩ akũgeithia, John wa Sera nake nĩ akũgeithia, MC Harry Maina salimia mgeni, ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ acio maratwandĩkĩra. Nĩ tũcoke o harĩa watwĩra Nĩ Ngakena, warũtungire, ũgĩtwĩra Ũgĩtwara mwana thukuru. Yes. Rwĩmbo ũkĩigua nĩ rwoka. Yes. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, watunga rwĩmbo rũu na wathiĩ studio rĩ, na warũruta nĩ ngakena rĩ, we thĩinĩ waku rĩ, waiguire atĩ kwĩ maũndũ ma waiguire ta mahanĩka na kũu thĩinĩ waku? True, tondũ music ĩkoragwo ĩ inspiration. Ndũngĩkira ũguo na wandĩke rwĩmbo ũtarĩ inspired. Na ngĩona ti itherũ, gũkũ thĩ tũikaragio nĩ Ngai. Nĩguo. No tũgitagĩra. Na tũngĩikara wega gũkũ thĩ, igũrũ nĩtũgakena. Nĩguo. Koguo nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Mwathani nĩ mwega, nĩ agitagĩra andũ ake gũkũ thĩ. Nĩguo. No nĩ tũgakena, nĩ ngakena ngĩikaranie nawe. Thiũrũrũkĩirio nĩ athuri arĩa. Na nĩ ndaiguire ndakena mũno. Tondũ rwĩmbo rũu nĩ waheire hinya. Na ngĩkĩhota kwandĩka ingĩ. Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, thutha wa kũragwo ngoro rĩ, harĩa rita rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wainire ũkĩigua atĩrĩrĩ, ona nĩ rwatũma kĩũndũ kĩrĩa wekĩtwo harĩa mbere kĩriganĩre? After gũkonwo nĩ andũ acio makĩoya mbeca icio, nderire Ngai rĩu gĩũke. Ihinda nĩ rĩakwa rĩu. Nĩrĩo rĩrĩ, ndigũte mbeca ingĩ, nĩ ũnyonie njĩra. Nĩguo. Hunjie injiri ĩno through music. Kĩheo gĩkĩ ti gĩakwa, nĩ gĩaku. Ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Ihoya. Ihoya. Yes. Na rwĩmbo rũu rũkĩhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno tondũ ndarũina, producer ũcio wakwa nĩ anjĩrire rwĩmbo rũu nĩ rwega. Na rũthikĩrĩria mũno na akĩnjĩra ihoya rĩaku nĩ rĩkũiguĩka. Akĩni encourage. Na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete mũno tondũ ũrĩa ndahoire nĩ kũhanĩkire. Nĩguo. Ndũkĩreke o hau ũtwarĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũu gwĩtwo Ihoya. Twambe tũrũigue nĩgetha tũcoke part ĩyo ĩngĩ nĩyo nene hanini na no tũkũrĩkia nayo. Twambe mwĩroreri ambe ethikĩrĩrie na erorere rwĩmbo rwĩtagwo Ihoya. Koguo Toto mwena ũrĩa ũngĩ twĩkĩrĩre Ihoya twambe tũrũigue tũgĩcokereria. Mwĩroreri, rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ihoya rũinĩtwo nĩ Tony B na nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Atĩ rwĩmbo rũu nĩruo rwamũcokirie hinya thutha wa gũkorwo akonetwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na agĩkĩina rwĩmbo rwĩtagwo Ihoya. Tũcokererie kwĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Tony. He mũndũ wandũmĩra ndũmĩrĩri, reke ndĩmĩrore harĩa ĩhithĩte. Mwaniki coordinator nĩ akũgeithia mũno. Ageithĩka mũno Mwaniki. No wanyitire guoko. Oh, nĩguo. Thank you very much. Producer no wanjoire video cia mbere. Na ngĩkena nĩ wĩra wake. Yes. Ũcio nĩ mũndũ mwega. Mwaniki coordinator na nĩ ateithagia andũ kwĩ hĩndĩ haha anjĩrire mũini warĩ haha ũtarĩ na hinya wa kũruta video akĩnjĩra nĩ ekũmũrutĩra video free na ngĩkena mũno. He's a good guy. Na ngũtũra maĩko macio anjĩkire tondũ nĩ anyitire guoko. Ngĩtwara kinya. Good. Ũcio nĩ mũndũ mwega. Nĩ ndona ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwĩkaga atĩ ngwethaga ĩra mũgeni karibu na nĩ sorry nĩ karũgano ga kũiywo. Mwenjero ũcio wa nderu wĩ smart. Mwambie Thank you. ako very smart na song itaenda far. Ũcio etagwo Joy B. Thank you. Joy B. Aya, aha, na mũndũ ũngĩ ũretwo Rena. Rena nake nĩ aranjĩra ngũgeithie. Agĩtheka. He andũ angĩ haha ndona ndũmĩrĩri cibuatanĩte. Ya mbere nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Gavana Maici wa Kĩgoco. Akaiga rwĩmbo rũu rwa Ihoya nĩ rwamũkenia mũno. Thank you mũno. Nakuo kuma kũrĩa mwena wa Olkarau town hena mũndũ ũretwo Mũgĩ wa Olkarau akaiga e mĩtambo-inĩ sana. Karibu sana. Aya, mũnene mũrasta rĩ, ararĩ mũgeni wakwa mũthenya wa ira. Aiga ngeithĩria mũini na show iko chonjo. Thank you mũno. Nake mũndũ ũretwo Thoita wa Wangũi akaiga gũkũ Naivasha Karagita maũndũ marathiĩ wega ta wega. Koguo Karibu sana. kũrĩa Karagita nĩtũrerorerwo. Good. Onake Helen Nyakianda onake akaiga atĩrĩrĩ, ona kwao gũtirĩ ci kana ca nĩ loud and clear. Na ngagĩkena mũno nĩ tondũ andũ acio maratwĩrorera, acio matwĩroragĩra nĩo matũmaga tũmenye atĩ nĩ kũrathiĩ wega na kũrĩa ũguo. Rĩu tondũ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico, na haha nĩho maũndũ marĩa mothe tũtigĩtie tũkũmoigĩra. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩkwĩria kana kĩndũ kĩrĩa ingĩkũria ũteithie mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera, tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera, mũndũ wendaga kũina kana mũndũ wathire rĩa mbere agĩkonwo agĩkua ngoro. Harĩ wathire rĩa mbere, agĩcoka agĩthiĩ rĩa kerĩ, agĩkonwo rĩngĩ, rĩu agĩkua ngoro biũ. No we wathiĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩ, rĩa gatatũ rĩ, Ngai nĩagũteithirie. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ ciugo irĩkũ ũngĩra mũndũ ta ũcio wakuire ngoro? Mwĩroreri na mũini mwenzangu, kwĩragwo kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga ngima. Na kũhoya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Wĩre Ngai agũtongorie na nĩ akũigua. Na angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ kũhunjia through nyĩmbo, thiĩ na mbere, ndũgakue ngoro, tondũ rũciũ rwaku ĩno nĩ taranda ũhetwo na no ũkorio wamĩrĩmĩirie atĩa. Thiĩ na mbere, ndũgakue ngoro. Nĩguo. Mũthenya no ũrĩkinya na ũkinyanĩre. Nĩguo. Yes. Ta twĩre we, kũringana na gathabarĩ kau gaku gothe ka wĩini rĩ, challenges, moritũ marĩa maingĩ ũcemanĩtie namo nĩ marĩkũ? Okay, for now gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges. Na wĩini nĩ ũrahunjia injiri na no wĩra. Nĩguo. Na ũkĩina nĩ ũgĩaga na andũ arĩa marakũ disappoint, magagũcokia thĩ atĩ we ndũngĩina, kwanyu gũtirĩ mũini, we warutire wĩini kũ, nyĩmbo ciaku itirĩ na message. No kwĩragwo atĩ ona thũ cingĩkorwo cina mĩigua ĩhana atĩa, wĩna riri wa Ngai na wĩna favor ya Ngai, no nginya ũtorie. Nĩguo. Ndũgakue ngoro, mũini. Challenges iria ndagereire nĩ CD tigũragwo thikũ ici. Ndioĩ ũhoro wa YouTube, ndioĩ ũhoro wa Skiza. Na tiga nĩ that person ũyũ mwanĩki coordinator is my producer, video producer, wanyitire guoko akĩnyonia njĩra icio ciothe, niĩ ndingĩathire. Koguo challenges, CD itiragũrwo, ndũĩ ũhoro wa YouTube ũrĩa ĩreka, Skiza nĩ irarĩhwo rĩngĩ, ũkona mũthenya nĩwona, mũthenya ndũrona. Those are the challenges that musicians are facing. No tũkũ na Ngai nĩ agũteithia na ũgĩe na njĩra njega. Sawa sawa. Kaũndũ kangĩ, ona wĩini wagĩa challenges, ndwagĩte o kawega kamwe ũngiuga ũrĩtĩte wĩini-inĩ? Yes. Nĩ no ũtũhe mawega merĩ ma kana matatũ megiĩ wĩini? Yes. Tondũ one thing, rĩrĩa waina na rwĩmbo rwa kũingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku, ũkoragwo ũhoete maita merĩ, na Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũramũgoca. Koguo no ũkorwo wĩna thĩna na through music na ihoya rĩu wahoya through music, ũndũ waku ũhinge. One thing, niĩ nĩndahonire nĩ ũndũ wa wĩini wakwa. Second thing, nyĩmbo ici ndaina nĩ thiaga show, ngona mũtu, ngathiĩ show ngamenyeka. Koguo o ũndũ wĩ disadvantage na advantages. Ingiuga wĩini atĩ nĩ ũnjoketie thutha, that one, whatever I have for now, it's through music, na ngakenera Ngai na ngamwĩra thank you. Yes. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciaku angĩciona na njĩra ĩrĩkũ, korwo no ende kuona nyĩmbo ciaku? Okay, nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube. Ũthiĩ ũsearch Tony B, Tonny and B, nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciĩ hau. Ũsubscribe, like, view, na hau hena gakengere. Hihinya hau, ndaruta rwĩmbo nĩ ũrĩruonaga. Na nĩ ngũkena okorwo ĩnjikĩtie mbere. Yes. No nyende gũkũhe kanya gaka ũkorwo ũgĩcokia ngatho kũrĩ andũ hihi makũnyitĩrĩire kĩ music, na nĩ kũrĩ andũ hihi manyitĩrĩire wĩini waku, nĩ kũrĩ macambĩki marĩa meroragĩra nyĩmbo ciaku, views icio wĩ nacio thĩinĩ wa YouTube, andũ acio meroreire rĩ, no nyende ũmacokerie ngatho wĩ haha mĩtambo-inĩ, na aya nao maratwĩrorera TV-inĩ ciao rĩ, tũmacokerie ngatho. Mwĩroreri wa Gĩũkũyũ TV, nĩ thengio nĩ kuoya ihinda rĩaku waikara thĩ wĩrore Mr. Makũmbĩ na Tony B, ũkinyithie ihinda rĩrĩ. Ndakena mũno nĩwe. Macambĩki akwa Facebook, WhatsApp, ona gũkũ matũra-inĩ, nĩngenetio mũno nĩ inyuĩ, tondũ ndingĩingĩra YouTube nyone views iria ndĩ nacio hau ngiri na nĩ favor nene mũno ya Ngai. Na support yanyu nĩyo ĩnginyĩtie hau ndĩ. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. O toguo tũigua rwĩmbo rwĩtagwo ihoya, hoya ihoya rĩaku na Ngai e ready kũrĩigua na nĩ agũkũhingĩria. Mũndũ wothe ũthiĩte ũga subscribe, thank you. Ona ũcio ũrerorera ũgũthiĩ ahihinye thimũ yake subscribe, thank you mũno na Ngai akũrathime. Nĩguo. Yes. Ah, he mũndũ ũroria nake nyĩmbo nĩ twakĩigua harĩa cionekaga ĩ, nake Tony B mũndũ angĩmwenda rĩ, angĩmwona ha? Okay, gũikara niĩ njikaraga itũra rĩa Kahawa West, handũ hetagwo Maziwa. Na ũngĩbatara nĩ ngũkũhe namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0727 26 07 06. Cokere. 0727 26 07 06. Ĩyo namba ũngĩhũra nĩ ngĩkuoya. Ũkorwo na show no ũnjĩte na tũkĩrutithania wĩra. Yes. Na rĩu tũkĩrĩkia, nĩ kũrĩ andũ hihi ũngĩenda gũtambũra andũ maigana ũna, hihi ũkĩgeithanie, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie, nĩgetha ũtũtarĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Nisamehe. Yes. Wa mbere biũ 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 nĩ Mr. Mwaniki coordinator, nĩ wanyitire guoko na ũkĩndwara kwa producer wakwa wĩtagwo Mr. Jason Karua. Thank you mũno producer, nĩ wanyitire guoko ũkĩmenta wega biũ, kĩhe kĩrĩgĩrĩro kĩa nyĩmbo ciakwa, kĩndutĩra nyĩmbo njega mũno. Thank you mũno Mr. Karua. Akoragwo Mercury Records, ĩtagwo Mercury Records, ĩ kũrĩa mwena wa Komarock. Family yakwa, the support that you've given me, thank you so much. Love you all. Na dancers ciakwa, ingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ. Producers ya TV na Mr. Makombe, thank you very much. Ona kũnjita, thank you mũno. Karibu sana. Na Ngai akũrathime. Amen. Mathe harĩa rĩ, thank you for your support. Na mũthuri ũyũ wĩtwo Mũcai Ũhuru Kohoro, nĩ waheire kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkaina, gũkĩbundithia. Thank you. Thank you mũno. Na mũndũ gwĩtwo Titus wa Autoguard Insurance nĩ anjĩra kũgeithie mũno. Atwĩrwo na kũndũ gwĩtagwo Umoja. Thank you. Araiga show nĩ njega mũno. Yes. His story is inspiring. Aiga rũgano rũu rwaku waheana rĩ, wateithia andũ. Tondũ nĩ ma kũrĩ andũ aingĩ mũno mageragia gwĩka ũndũ rita rĩa mbere, ahĩngĩka nĩ ũndũ ũcio akaũteanĩria. Nĩma nĩma. Na ta rĩu korwo we nĩ wahĩngĩkire rĩa mbere, ũcoke ũhĩngĩke rĩa kerĩ ũteanĩrie, nyĩmbo ici tũraigua ciĩna ndũmĩrĩri njega ũũ rĩ, tũtingĩgacigua. Ũguo woka womĩrĩria mĩoyo ngiri nyingĩ rĩ, ndũngĩeka ũguo. Nĩma nĩma. So mũndũ ndakanakue ngoro, nĩ kaba kũgeria rĩngĩ. Rũciũ ngũthikagĩrĩria ngaigua ũkauga rũciũ rwa mũndũ nĩ rũthaka. Kiugo kĩu nĩ kĩheaga riri atĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka. Ũguo na mũthikĩrĩria wanekwo ũndũ, rũciũ rwaku nĩ rũthaka. Amen. Ndũgakue ngoro. Thank you mũno. Rĩu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩ ũgũtũtarĩria rwĩmbo rũrũ tũkũhinga naruo. Rwĩtagwo Nisamehe. Yes. Rĩu nĩ tũraigua nĩ kũhoya ũrahoya ũrekerwo ĩ. Yes. Hihi nĩ kwĩhia wehĩtie mũno ĩ, kana nĩ atĩa? Nĩ atĩa wonete? Mũndũ aciarwo aingĩra thĩ ĩno, nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ. Ũkehia ũkĩmenyaga, ũkĩmenya. No nĩ wega gũthiĩ ũgaturia maru, ũkahoya. Woherwo, nĩguo rũciũ rũgũkorwo rwagĩrĩte. Ndaneka maũndũ maingĩ, ndĩ mũnini, ndĩ mwanake. No ngona riri wa Ngai ũrĩ o naniĩ. Na nĩguo ũingĩhe na ũingĩrĩke, nduĩke mwanake mũikindĩru kana mũthuri mũikindĩru, nĩ wega ũe maru-inĩ, hoe. Na tondũ ndĩna kĩheo kĩa ũini rĩ, ngoragwo kũina nĩ kũhoya kerĩ. Ngĩona reke hoe mũhera na njĩra ya ũini. Nĩho rwĩmbo rũu rwokire, na ngĩrwandĩka, na ngĩrũina. Rwĩtagwo Nisamehe. Nisamehe. Yeah. Ngwenda ũkorwo ũgĩtũinĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo Nisamehe, tũrĩkie na ruo, ngwenda ũtũhutĩrie onokorwo no chorus, nĩgetha tũkĩhinge na rwĩmbo rũu. Nĩgũcokeria ngatho nĩ gũka gũkũ na kwarĩria andũ aya matwĩroragĩra. Nĩ njũĩ he mũndũ wahe mwĩhoko, na he mũndũ waiga ona niĩ ma ndigũkua ngoro tondũ nĩndamenya rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. So ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu na tuge wĩ karibu tena gũkũ Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Njoke o haha mĩtambo-inĩ, rwĩmbo rũrĩa nyinĩte rwĩtagwo Nĩ Ũtugi. Yes. Nĩ tũrarugũria Nĩma. mweri 28 March. Ndikĩrĩ kuo mũno. Kũrĩa Gĩthũrai 45 kwa DO. Yes. We ndũngĩrigwo nĩ kwa DO, Gĩthũrai Ndingĩrigwo. 45. Ndingĩrigwo. Wĩ karibu sana, nĩ ndagwĩtĩra haha mĩtambo-inĩ. Ndĩkuo mũno. Tũcemanie kũu na macambĩki maku mothe. Nĩma, nĩma. Na nĩ ũkamainĩra. Yes. Karibu. Cambĩki tũcemanie kũu, tũsupport mũthuri ũyũ. Nĩguo. Mũthuri wa bata. Thank you mũno. Na Ngai amũrathime. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Nisamehe, tũhinge naruo. Niĩ ndithiĩte kũndũ nowe ngumagaria, Yes. njoke o haha nĩgetha ndĩkĩrĩrie show. Nĩma. Mwĩroreri, rwĩmbo rũu narũinia na Gĩthweri. Ndia nisamehe, uniokoe, Bwana wangu.